gwatu agoka kearia kanja ni arakua ma ni araremererwo tukiuria niki twana izi customer aya aingire tukiona ni ya biashara acio marauga atiriri marakua mamogerero kahinda na tukiona namba nene ri aria manguragira ri ni biashara mahuraga niho tuonire atiriri ithu topkia tuko tu director atatu tukiona he ithenya kana he party ya wira umwe tutakoretwo tukiruta kwa kahinda ta ka miaka kuma twambie topkia tukiona tuingira ithenya ria riri customer uyu witu ri etungiambania na apart from ni aragura na ithuĩ ri etungiambania nake haraya muno biacara-ini yake mundu uratanya gukagura na topkia miaka 5 iroka ri kana 3 kana 2 ri etungiambania nake taru araiga biacara etungiambania nake tariu atarabia kuona faida nigetha kathabari kau twatwarana nake kahora ri muthia agakorwo customer witu niko twathire ikinya ringi mbere ria gukinya mundu uri haria biacara-ini urambia we handu atari na biacara nene ono ria wina biacara nene tumwire atiriri tondu ni undu ithuĩ twikite practically ni undu ithuĩ twikite no karuta wira tondu ithuĩ ni mwenye ngoretwo ndi biacara-ini ndi CEO nga make mistake nyingi muno ngacoka gaci correct ngacoka ngakona ni ndongoreti wendi-ini wa migunda riu ngiuga ogi ucio ngaire customer akwa ona na ngiuga customer tiria marangurira ona aria maratanya gugakorwo me customer akwa nikio ndoire ithenya riu society-ini good na no utabira mwega na ni ukoretwo giteithia andu ndamenyaga ona thaici wi mweterere muno cura iria nyandikirwo haha ni nyingi muno no reke twende kumenya thaici warora thini wa social media ni rona andu aingi muno makinegena biacara ti njega economy ndiragitutwara wega na maybe he mundu wi hau mucio uria ari na idea ya kwambiriria biacara no kiuri ni riri is it really a good time kuringana na haria turi as a country bururi witu ni ihinda riega kwambiriria biacara ni kiuria kiega na njuge ona kirito kina miena eri uguo tondu gitumika njikire kiugo kirito hau tondu onawe ukiambia biacara kuhana uu ni urabatara utue itua iritu tondu ni ndakwerire tondu mwaka uyu ni ngithiangite andu aingi ni mekite ati maburi maingi ni maraka ya biacara ona mundu uta biacara Kenya na kwera Uganda tondu ni ragira indo kuhana atia ona China tondu ni maragira indo kuhana atia ni tuge ona kwa Kenya ti kwega muno ri ona kuria kungi no marathua koguo akora global ri ke biacara ti kwega muno riu ndauga ukiambia biacara no nginya utue itua iritu na no ria atiriri ni ihinda riega ria kwambia biacara undu wa mbere bari angeka yakorirwe tarieka na ikone kwambia biacara we uratanya kwambia biacara na ni ukuona gutire hindi gugakia uge ni kwagira ekunyambie koguo wega na wahota gukora waku mahinda maria mega ni riri ke biacara niguo ruga ikoragwo wahota gukora mahinda maria mega makwambia biacara ni riu tondu gutire hindi tugakia tugende kwagira ona ngirona thirikari ikoretwo kuo na hau thutha ona hegithuga ni kuritu ona rengi haria thutha hendo yale hendo iguro tuga ni kwega mbiacara ndugakora akiuga uguo ati ni kwagira ndagatuka undu gakuga ndagatuka undu gakuga mundu wakwigwa ati ndagogondo wakwigwa na nikio nduga atiriri ni twamba twetikira atiriri ti kwega ki biacara no riu ri ona gutari kwega ri wahu no nginya tukuria hwaini nona mundu ina twana ona gutari kwega ndungitwira ati ti kwega mutikuria koguo ri ndauga no nginya turiria turamina atia no nginya uriumagara ugure gitunguru hau ugure nyanya hau koguo biacara no iri hanika tondu biacara ingiraga haria macenjania ringi commodity na mbeca biacara ni hoingagirira ha na nikio ona guikari atia ri biacara no iri thi na mbere riu kiria ungika ri ni undu akiuria kiu ri mundu uranjirorera uratanya kwambia biacara ri kiria ungika ri ukiambia biacara mahinda maya ri riu ni kahinda karia gagutimu biacara ria riri ati iyo no nginya andu mahuthire kindu kiu no nginya ukururire no nginya kiriguru riu koguo ni hinda rega bado ria kwambia biacara nawe uko wikini muno wambia na commodity ria uramenya atiriri iyo no nginya rihũthĩrwo tondu ungiambia na indo iria cia luxury kana iria cia luxury na gĩkũyũ kĩega nĩkĩ
iria to nginya uhuthire ungiambia na indo iria to nginya turi huthira taru muthe wahu ri to nginya ni hwaini ndie nyama na rigi to nginya no nginya andu mareria irio nona ko kiambia biacara no wega ugatiriri handu anyambia biacara iria ri ekunyambia biacara iriku ino ati kindu giki no nginya kirehuthika koguo ni wega mundu ratanya kwambia biacara ni ambie biacara iria ramenya ati no nginya kindu kiu kirehuthirwo no ndungi ambie no nyinyi he mundu mere no nginya utimu haha ndukambia ino tondu tuga wambia indo cia kuria ri uthiite nyanya iriti 30 wahu nona uthite mboga rori ngima tondu menya urito uyu nokorwo tuga wambie no indo irithia muno ri uririkane atiriri flow itari hori ihanikagira kila kindu koguo ni ukwambia biacara no uririkane kwambia na kira kirathi muno na wambie uno nini ni thaici ni tukirora mwena waku cio ndakuria biacara irathia atena kana migunda no iragura na uga waku gwisawa no warora ngiri maranegena marauga guko ndituka tukena customer ndiona biacara no office ni kuhinga nguhinga ukarigwa atiri kari ki mureka ari angi matareka wa mbere nie ndingiuga ni kuru tondu kiria njikite ri aiko ndendagia ciringi 100 rimwe ri ngenderia customer 5 ciringi 100 rimwe kurambindwo nyenderia customer 10 o ciringi 100 rione igana rimwe rioneke koguo nie kiria njikite ri tariu na kuhinde wacerete kuria office ini citu na ukiona customer ingi one maroka ingi no ukakora atiriri na ni he maundu maigana ona njikite nigetha na basi we korwe hau customer aya ti aria atene tona ni he thairira nyingi njikirite tariu ni mwana na niwega mundu agathoma riera tariu nie na hau thutha ndeheana for example na ni ri nie broti ciakwa ndiraheanaga mieri 3 ukorihite mieri 3 kana 6 no ni uria gwikara economy ri nikio ubati uthome rira uria rihana umenye maundu maria ugucenjia no ndeheanaga mieri 3 na 6 heta mundu mieri mingi no ni ndu wa economy uria yahana ri ngiona atiriri ingiheana mwaka na nuthu riu gakora atiriri mundu tangihota kurihana mieri 6 ri nitwaraniria ndamuhe kahinda karaihu koguo no tactics no na cenjetie nigetha at least ngorwo na flow bado ya client na nikio ndakwiraga mahinda ta maya biacara-ini na nikio no ne customer aingi magioka office-ini na ne manengi no kira twikite ri ni gwikirira thairira nyingi muno taru he ndungi bado njikite taru na hau thutha ri ni ndatangatha gutondu ni ndangathaga customer ahuraga thimu magoka office-ini umuthi uyu ri ndiramera atiriri hura thimu ngue hario ri haya ni angiko we Kiambu Nairobi na Machakos ndina ngari nyingi muno cia ku make sure wahura thimu tuga wahu muthe we busy ringi umiraga wira thaa 7 na ndamenya wonekaga tu mathaa meri ga make sure atiriri wahu ahura thimu ri thaa 7 ngomuoya ndemuguthokia mugura ndendia njunja njari na kijoke ndemucokie wirai haya na nikio ndirauga atiriri no ngire na ujokie ngugira na ngucokie na ni make sure ndiroya andu aria meeria ndigakigire mundu wi kitare nona ko andu aria me hakuhi na ni ri ni ndirageria he thairira nyingi mundu twikirite taru njikirite nginya ya riri ndina maundu ta 5 turameta B5 ndina maundu 5 undu ungi njikite ri taru ni nyandikanaire na mabengi na masako ngirimiti nyingi muno cia riri wahu he mundu utari na mugunda he mundu urenda mugunda na ndare ciringi onemwe na ekundige kwenda na ciringi onemwe mbeca iria ena cio ri ndangihota guciruta biacara-ini nginya deposit yo nderetie to njitagia deposit ringi ya 100 kana 200 riki mundu we biacara-ini ri no nire 100 3 ringi ci hamwe na deposit ngamwira uka ngamunyitenia na bengi taru bengi ya ikuite ni ri nyandikani nayo ngirimiti ngamwira ukana ngirio cio 30 nyitana na bengi ino ka balance ka ngiri makuhe nginya miaka iyo 5 koguo ni ri ndona uria kuhana economy-ini ri to no nginya survive na ndo biacara no nginya mamenya atiriri nio mehoketwo na kila mundu umuthe kila mundu angiuga ni anwa ni atiga gutingiikarika koguo no nginya twiyumie kwiragwo
iriaga na mbugi ona kwina ugwati ona kuhana uguo eko we biacara-ini no nginya wiyumie ona eko gutirira faida yo nene we wiyumie make sure ona eko ndrona faida nene mahinda mega no maguka very well. Tondu na biacara ciukite igakorwo iri nene muno ikavuma ikamenyekana, but with time ukona cioka ciagwa na gukariganira kana ni kwari na carbon tayo hihi thiri cia gukorwo mundu akiretain brand yake kana biacara yake niki ucio ni horo wa wahu na to biacara-ini na naigua ona makanitha kwaigua kiria kingi kiria kingi na uguo ngukwirite ngoretwo ndi CEO wa Top Care ndiraingira mwaka wa 10 by mweri wa kenda nguingira mwaka wa 10 ngitongoria Top Care na haria twambirie ri tiho turi na hau turi ri ndirona bado tatukinyite haria turenda hena thabari nene ya guthie na ria mundu biacara-ini hindi yo customer maroka naki ni wega gwibanga iriria biacara iragwitikira ni wega gwibanga nginya na maruta ma stock to ni ukoraga ni ukwendia wendie na ni urona mbeca no ndwaririkana gukorwo nginya na stock ya kuigana to ni for example to nyandagia migunda ri ni mekaga sure taru nginya mugunda rengedia next year wire day nona ngakorwo hindi ciothe ri na no advice mundu biacara-ini na muno ndararuta indo biacara ya indo perishable aikoti kindu uragura githuke rucio make sure na wahota gutaima kindu kiu for example mundu udiraga na electronic no wega amenya atiriri kindu fulani nikia thogora ni mwega ukageria gustock kindu kiu muno mbere nona tondu wa stock mbere ni kuga atiriri kiria yothe gukorwo ukiendia ri uho ukiigira na kindu kiria no kicoke kihaice thogora nona koguo ithue mwena muno ria twekaga tondu ni ukoraga taru properties yo ni uruto muno cicokie thogora thi nikio ndauga muno kwaje ka we wa perishable ndugeke uguo na eko kiria bado ndiraga nakio no gicokie thogora thi ndugeke uguo ndauga tondu properties ni hinya thogora ucoke ki ni mekaga sure tondu ni ndiradi na kindu gitagicokia thogora thi uguo ni ndagura stock nene tondu ngikinya hindi yo ngako documents yakwa hariririe tondu nginya process ya go process documents ici timeline kahinda ni cio kahinda karaihu muno koguo ucio no ndumwe tugeragia gukona na stock nene nigetha hindi iria gikinya ri twako hindi ciothe tokugura tondu rikana biacara-ini apart from kugura wira uria munene biacara-ini na ti kugura wira uria munene ni kwendia na challenge nene muno na customer no ngioria biacara tha ici thasi gutiri mundu ra complain atiriri biacara-ini yake ni ne ndirarituhirwo kugura he mundu igweta complain uguo mara complain ki kwendia gutiri customer na ndauga wira uria munene ni kwendia kugura ni uhuthu koguo ungikorwo ni ugurite wega thogora kega kwendia gutingikuritũhĩra tondu ona ungiona thogora ucio ni urakua ma ni ukugeria gucoka thi twaririe horo begia huria aya biacara maturaga na mathiri na ni njũ ni waingi mano maratwirorera ati nigetha nginya ugure stock iyo yaku mathiri ugikomba warekia ugikorwo ni wakirikia kuriha no bado uri na mathiri mangi maingi na hagakorwo he haritu muno mundu ucio kwiruta mathiri-ini maya afati gwika atia biacara nyingi wahu ni operataga na mathiri kana kiugo kihuthu ni maroni na maroni ti moru na ndakweria hindi wengi fata ni ukorwo ni urahota kuma service na muno tugicoka he mundu mogeni biacara-ini ri he mundu twakanirie kana tukimwira ni risk nene muno areka angikorwo ugukomba mbeca uingire biacara-ini njeru mundu ucio twatiganire nake hindi wengi ngimwira ucio ni ugwati aiko biacara ni ng'eni na mbeca ni cia gukomba ndumenya tita we kindu hau tondu mbeca ti ciaku biacara ndumiyui kogi indo icio wagura tita ciaku na mbeca no cie ti kindu giaku hathie kindu giaku tukira nayo ni risk nene muno kuringana na mahinda maria turi na hau thutha ri miaka mithiangu ri muno engihotire gusurvive uguo haya tukira na hihi mundu angigikora stage ini yo ekore atiriri
ati no nginya ungikora no nginya ukombe uigire biacara-ini njeru make sure wakomba mbeca iria nini muno ungihota iria nini muno nigetha risk yaku ikorwo ithi hai andu arĩa me biacara-ini ri na mena maroni ri ni twaugire hindi wengi ndukareke maroni makuhotererie ndugakire ona bengi na masakoc ri ni ire allowance ko heanete ya guthi kwiyaria wongongerwo kahinda tondũ ũngĩkorwo ũrĩhaga 50,000 mweri na rĩngĩ biacara yaku ndĩreka wega ndũgakire thi wĩyarie bengi kana sako ĩyo rĩngĩ ĩngĩkorwo marakũhete mĩaka 2 ũrĩhe 50,000 mweri rĩ ũmwĩre makũhe ĩna wahu ũrĩhage 25,000 o mweri tondũ rĩngĩ biacara yaku nĩ gũkũhe 25,000 na 50 nĩ kũraritũha mbeca icio kuoneka koguo nĩ wega ũngĩ na nĩ wega kũrealize tene atĩ rũni rwaku rũtirathi wega ndũkone rũtirathi wega no kire tondũ wakira possibility ndakwĩria andũ aingĩ makombagĩrwo marũni maigaga security rĩngĩ mũndũ agatwara ngari yake watwara mũgũnda waku nĩyo title deed na wakira nĩ kuga title yaku nduramĩenda rĩngĩ na rĩngĩ property ĩyo nĩ ya mbeca nyingĩ na rĩu thĩna wa gũkinya level ĩyo nĩ rĩrĩ ũkoraga atĩrĩrĩ nĩ ũrĩhangĩte mĩaka igana ũna koguo ũrigana he mbeca ũneanĩte nyingĩ koguo nĩ wega mũndũ wa biacara tondũ niĩ nĩ nyonete andũ me stage-inĩ ĩyo ũngĩona mbeca ciaku cia rũni tirathi wega gwĩ bengi kana sako-inĩ thikuo wĩyarie ũngongererwo kahinda haya nawe he maũndũ merĩ njĩraga mũndũ agerie kũmarora na ihenya mũno ũrore kĩrĩa gĩaku mathabu maku ũrĩa marathi mwena wa kũruta tondũ biacara mĩberethi ĩrĩ mũberethi ũrĩa ũraingĩria ũcio nĩguo customer mekĩraga mbeca na ũrĩa ũraruta ũngĩria ici gũkũ rĩu nĩ ta haha hau twaingĩrĩra na rĩngĩ hena mũrango waku mwena ũrĩa biacara-inĩ nĩgetha ũmĩmaintain na ikare ũrĩa ĩbatiĩ mũberethi wa kũingĩria no nginya ũngĩkorwo wĩ mũnene nene naguo wa kũruta ũkorwo wĩ mũceke koguo ũngĩona biacara yaku ndĩrathi wega nĩ kuga mũberethi wa kũruta nĩ vice versa waneneha makĩria wa kũingĩria na wacekeha wa kũruta nĩ waramu koguo gĩbũyũ gĩkĩ gĩtirĩ kĩndũ ona ũngĩkĩra gĩbũyũ haha maĩ mũtũngi wĩkĩre maĩ ha kũingĩria rĩ nĩ haceke gabethi haraingĩria nĩ gaceke no gakũruta rĩ gĩigana ũũ gĩbũyũ kĩu nĩ gĩkorwo mũtũngi ũcio ũkora maĩ koguo biacara-inĩ nĩ wega ũthome atĩrĩrĩ tondũ hihi economy no ĩthiĩ ũndũ ũkore biacara ya mũndũ fulani rĩ mũberethi wa kũingĩria rĩ nĩ wacekeha no wa kũingĩria rĩ nĩ mwaramu na nĩho andũ arĩa mena rũni tũramarehe hau make sure mũberethi wa kũingĩria rĩ wa kũruta rĩ nĩ wanyihia nĩ twĩyũria atĩrĩrĩ ũkũnyihia atĩa no ũrore atĩrĩrĩ staff ũrĩa wĩnao hihi nĩ ũramarĩha mbeca nyingĩ no ũgerie kũnyihanyihia namba hihi nyũmba yaku ũrarĩhaga 200,000 renti nĩkĩo tũroria atĩrĩ tũtigatige tu atĩ anyihie mũberethi wa kũruta ũrĩkũ rĩu practically nĩ ũnyihie mbeca iria ũraruta gũkĩra iria ũraingĩria angĩkorwo ũrarĩha renti 200,000 nyihia nginya 50 koguo nĩ ũgũkora wanyihia nginya 50 rĩ mbeca ici ingĩ nĩ ũkuoya ũthiĩ ũrĩhe rũni nawe nyihia nginya expense yaku angĩkorwo ũrarĩhaga 100,000 rĩngĩ wĩ mwene wĩra no wĩrĩhe 50,000 icio wĩke atĩa tware rũni-inĩ nĩguo hena andũ aingĩ na nĩ ngoretwo ngĩona nginya social media andũ makiuga mena dead stock na ũgakora andũ arĩa mendagia indo nginya makĩhũra sale even up to 80%. Rĩrĩa wa biacara-inĩ wekora maybe haku we no wage gũkorwo ũkĩrĩ na dead stock but andũ arĩa mendagia indo ũgekorwo nĩ ũtigirwo na indo nyingĩ mũno nduka-inĩ itirathiĩ mũndũ nĩ acokia kĩ atĩa? Wahu mũndũ wothe wĩ biacara-inĩ rĩ biacara ona ĩrĩkũ rĩ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ dead stock gũtirĩ mũndũ ũtangĩkorwo ekũhũthĩra gũtirĩ mũndũ ũtangĩkorwo na dead stock tondũ terminology mũno ĩhũthĩkaga biacara-inĩ ona andũ arĩa bendagia marũni rĩ nĩ magũkwĩra rũni rũu nĩ rũkuamaga mũno that's a dead stock na rĩu nĩ mbeca marendia no makwĩra rũni rũu rũtithiaga mũno koguo harĩ o biacara-inĩ yao rĩ ĩyo nĩ dead stock nona haya rĩu rĩ tũtanakinya hau rĩ indo ici itirathiĩ rĩ nĩ tũcoke thutha twayũria atĩrĩrĩ ciarega gũthiĩ nĩkĩ tũcoke ngĩũria atĩrĩrĩ nĩ ciakĩrega gũthiĩ tũgwĩka atĩa to ci harĩa tuge atĩrĩrĩ ũkĩhe indo thogora rĩ no athi wagũra indo icio uma kũgũra rĩngĩ ona he mũndũ ũranjĩrorera uma kũgũra indo ici rĩ taũni o kũrĩa ũgĩraga indo ciaku
ona rĩngĩ nĩ thimiti agĩra nĩ wega nĩgetha ndũkanakorwo na dead stock rĩ no wega wĩke pricing wega wĩrĩa ũthondeke thogora ũrĩa ũkendia kĩndũ kĩu wega ndũkagũre ngirathi ĩno ciringi 50 we ũrenda kwendia 100 kũngĩhuma na ngirathi 12 nĩ ũgakorwo na dead stock nyingĩ nona tondũ dead stock ĩrehagwo nĩ rĩrĩ dead nĩ kĩndũ gĩaikara stock yaikara ĩyo nĩ ĩtagwo dead stock stock yaikara nginya dead stock koguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ ũngĩendia ihenya rĩ stock ĩrĩa ndĩgũkua ndĩgũikara koguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ kũringana na ũrĩa kũhana rĩ woni wakwa no kana mataro makwa nĩ maya make sure ndonekera margin nene ya faida nigetha ũgirĩrĩrie wako na dead stock hato kwarĩria andũ erĩ mũndũ ũtarĩ na dead stock na mũndũ wĩnayo nigetha we ũtarĩ na dead stock ndũkanakorwo nayo rĩ make sure kũringana na economy ĩrĩa hana nĩ wekĩra margin nini na nini ndinauga wĩninukie wekĩra margin ĩgũgũ sustain atĩ nĩ ũkũhota kwĩrĩha ũrĩha mũruti wa wĩra no tuona kĩndũ o kĩnini good tambe twikire gaturumu hau ha margin mreri wa Kameme TV na cihandite wega thinashara hetikiti ndeka 27 tukamba guikiria ro hanini tugicokereria tukwa tugithina mbere kwaria ciĩgiĩ biacara bebe na kĩũria o gĩothe kana ũndũ ũngĩenda gũkorwo kimenya kuma kũrĩ CEO Mr James Macharia. Facebook ni Kameme TV Kenya ona kana thini wa page yakwa wa Karĩithĩ tambe twikirie. Kameme TV. This June, step into a bigger entertainment experience with more to love on us. We're talking more drama, more action, more unforgettable stories, all waiting for you. Bingo. We're opening up our world of entertainment so you can view more. Okay. This June, pay for your current GoTV subscription and we'll upgrade you at no extra cost. Usitumie muda wako kuupiga ngumi ukuta ukitarajia ubadilike kuwa mlango. Kuwa na ujasiri wa kukubali kuwa kila nyani ana siku yake na yako itatimia ukiupiga moyo konde na kujimakinisha na yaliyo muhimu katika maisha yako. Ili kuset kuwa na ujasiri kama sikiza tune yako, dial *811*630#. kuma rĩrĩa bũrũri wagĩire na wĩyathi maũndũ macenjagia rĩrĩa mũgambo wa mũingĩ wahĩmbĩrio nĩ atongoria na thirikari. Gĩthomo-inĩ, ũrĩmi-inĩ, wonjoria-inĩ, ũgima wa mwĩrĩ, o hamwe na ũteti. Na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩnyitanagĩra nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio thaa 1 nginya thaa 4 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ ya Baratha ya Kameme TV. Tukirunga uria mawatho mitaratara ona ũteti wagĩrithagia kana kũhotomia mamwe ma maũndũ maya. Hihi wĩna kĩũria kana woni wĩgiĩ umemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Thank you. Ntashokereria mreri wa Kameme TV tukithii na mbere na kurunga ciĩgiĩ biacara. CEO Mr James Macharia andu ni marakena. Yes. Na ni marateithĩka. Thank you. Tukoretwo tukiaria ũhoro wĩgiĩ dead stock na watira ũhoro wĩgiĩ margin. Tukugaga tokwarĩria andũ erĩ twauga mũndũ tokwarĩria mũndũ ũtarĩ na dead stock na nĩ twamwĩra angĩthema atĩa ndagakorwo na dead stock na twauga anja ĩgũkorwo ĩrĩrĩ agerie indo ciake ndagekĩre margin njega agerie ndagekĩre margin nene akĩendia indo ciake. Hena ũngĩ rĩu wĩna dead stock agwĩka atĩa tondũ nduka-inĩ yake arora rĩ ihũire iratũ itarathi ihũire nguo itarathi agwĩka atĩa nĩ wega ũgerie ũrĩa ũngĩka indo icio ũcicokie mbeca rĩngĩ ũgũcicokia mbeca atĩa indo icio
no cigũithie thogora na no ucicenjie nginya area ĩyo tondũ ngĩkorwo wendagĩria nguo Gĩkomba rĩngĩ nduka yaku ĩ handũ thutha ũguo na hena nguo icikarĩte mũno no cigũithie thogora na no citware gĩathĩ open market ucienderie kũu nĩgetha capital ĩrĩa yarĩ initial capital angĩkorwo nguo agũrĩte ciringi 500 no mendagia 900 no mĩgũithie nginya 600 nĩgetha stock mbeca iria stock ucinyite rĩngĩ nĩgetha o harĩa mbere tondũ wahu nĩndakwĩrĩte andũ nĩ mekaga mistake makĩri stock magi stock rĩa mbere na kũri stock nĩ rĩa kerĩ go stock nĩ rĩa mbere factor iria cingĩkorwo na dead stock kana ukorwo na dead stock hĩndĩ ĩyo nĩ angĩkorwo nĩ wa stockire ũru go stock ũru tũramina atĩa ũkĩhingũra biacara ĩ njerũ nĩ wateng'erire ũgĩkĩra kila kĩndũ rĩngĩ nĩ mũndũ wakobetie tukiuga angĩkorwo wahingũra biacara thaa ici kĩũria kĩrĩa kiuma harĩa mbere gĩkũragia no wega kũhingũra biacara thaa ici he ajonge ũngĩongerera hau angĩkorwo ũrastock thaa ici make sure wa stock o kahora kana o kahora rĩ nĩ wekĩra kĩndũ kĩnini for example angĩkorwo ũrendia indo ta utensils na indo cia mĩthemba ĩyo ndũgathiĩ gwĩkĩra thermos 30 thaburi 300 nĩkĩ kĩngĩ hotpot datha ni 50 tondũ ndũĩ wahu kĩrĩa gĩgũhiũha mũno wahota kuona atĩrĩrĩ o hĩndĩ wa stock indo icio rĩ andũ mũno maroria atĩrĩrĩ wĩna mũrĩngĩti na nĩguo tarehire ndwarehire na mbeca iria ũngĩrehe tondũ ũrikane indo icio nĩ iratwarana nĩwe nĩ cihutanie handũ kana andũ makoria atĩrĩrĩ ndwendagia mĩkondoro nona koguo he maũndũ merĩ twaugire wĩkĩre indo no nini na ũtigwo na mbeca imwe cikaci no rikane no cia biacara nĩgetha ũthome atĩrĩrĩ kĩrĩa gĩgũthi mũno rĩu mbeca ciakwa cikũgũra kĩndũ kĩrĩkũ hĩndĩ ĩyo ũririkane tondũ ndũkũgũrĩte indo nyingĩ koguo nginya tũkĩaria ũhoro wa dead stock tũraria ũhoro wa indo nini mũno cikuomete nduka-inĩ hena andũ makoretwo makĩhurutĩra biacara yao tarĩu thaa ici twĩ mwaka nuthu kuma Januari mundu no kuhurutira na nderirokira angiona maikarite miaka 2 miaka 3 5 hihi thiri cia biacara gu peak ate gũtuĩke nĩ kwagĩa na flow at least nĩ watiga kwĩhinyanĩrĩria mũno biacara yo yenyewe nĩ iretwara kaũndũ kega nĩkĩ nĩ kĩũria kĩega na hau mbere nĩ ngugĩte biacara o yothe thĩna ũrĩa ĩkorwo naguo mũnene kana thĩna ũrĩa ĩngĩmũnyita mũnene nĩ kwaga kwendia tondũ menye sales nĩkĩo nĩguo ũndũ wa mbere biacara-inĩ kana nĩguo mũrango ndauga nĩguo mũrango nĩkĩ tondũ ona gũtangĩendio mũndũ wĩna nduka ya mũgate na iria na kĩ indo icio gũtangĩendio ndangĩka mathabu ũgwĩka mathabu marĩkũ nĩkĩ kiurekĩra mathabu koguo rĩ kwendia nĩkuo kũhingũraga mĩrango ya kila kĩndũ na nĩgetha maintain nĩgetha brand yaku ĩnenehe rĩ na gũtũtiga kũhũthĩra kiugo kũneneha nĩgetha ũhote gũkorwo nĩ ũrona kĩndũ rĩ tondũ ndaugire biacara na andũ arĩa me biacara-inĩ maranjĩrorera no marute ũira wa ũhoro ũyũ biacara-inĩ wahuto nginya ũkorwo wĩho to nginya ũkorwo ũrahingũra biacara yaku tondũ nĩ ũrathondeka baida tarĩu thaa ici andũ aingĩ na ndaugire angĩkorwo biacara yaku wahu ndũracoka mũhuko no hota kũrĩha renti ũkarĩha mũndũ wa wĩra na ũkarĩ stock ona we wĩ mwene ũkorwo ndũrona kĩndũ kĩnene rĩngĩ ũrona 50,000 na thaa ici ũrona 10,000 nĩ ndĩrauga meyũmie ona kũhana ũguo na kĩrĩa mangĩka nĩgetha ona biacara icio cithi na mbere kana mahote kwĩ maintain hau na matakuna baida nene nĩ gũkorwo nĩ mekĩre energy ya kuhurira wira wao ngengere umenyeke makiria taro nini ndatha wahugo ndurite ndangathite ungithika rodi guothe ni ukuona ungithimita ndawo guothe ni ukuona ngitangatha riu kire njikite ni ko make sure I call ndaragia tu hanini ukaiguika riu no nginya njaria muno andu aingi maigue I call ndaragiria andu 10 wahu mundu magoka akagura nigetha mundu mwagure ndirabanga riu thaici no nginya njaria andu 20 nigetha mundu o ucio agure koguo no nginya nawe utige guikara haria ugeti ndugethikire ugeti kwega ucomplain tondu kiria kimwe kia biashara
wathomo wa biacara ono kiambia no yego menya ugaga mundu wa biacara ndabatie ku complain ono ngira hau thimo-ini ono nge Google wone mawatho ma biacara kwiragwo mundu wa biacara ndabatie ku complain abatie gutuma andu aria angi ma complain ako when ura complain umenya ne kuhetia urahetia ubatie we utume andu aria angi ma complain no tiwe wa biacara tondu gutua itu ria kuingira biacara ni undu muritu gubataraga ginya uko ginya na wetereri. Good. Ni kwenda turore ru mundu uria urenda kwambiriria biacara yake na giki ni kiuria twakorirwo gikuria last time na ndona he urio mundu wacokera kiuria kiu mundu urenda gukorwo kiambiriria biacara, is it okay uthie kuoya runi? Kiuria kiu ni tukoretwo tukiurio kaingi kaingi na oguo ngugite ri miaka irari ho thutha ri ni ngiuga ni wega kuoya runi no riu ngwaria riu thaa ici uria gwikaire ni ngiuga haha angikorwo ni biacara utari weka utari wa meruta ona rimwe no discourage ni gukumithia gukumithia no gumithia no uhoro ucio yani ti advisable biacara utoe kuoya runi haya no angikorwo ni biacara uwi wega for example wanako ukirama andu handu hangi nona na kuria saveaga sako-ini ri nirakwira no kuhe 100,000 nigetha wambia saluni yaku wira ucio tondu ni uwi ri ungioya 100,000 ri ndwi na risk nene muno tondu biacara ni umiui na tukiuga ni umiui ri turuga atiriri tukumenya ati uria njuri iguragwo na irio ciendagio ati ni ukuhuruta biacara ya wahu na ndurabatara kwandika mundu koguo we niwe urerutira wira ucio koguo na mbeca irona hau ri ndwi na expense nyingi rigitiga ya nyumba na tundu ta thitima na kiri runi ruria no uhote kuriha koguo ni no ndare mundu eko ni biacara uwi niwe kuringana uria kuhana no woe runi nawe urwe runi ni muno uthi haria thi ndukambie na iguru tondu ni urerwo no tukuhe 500 ukauga marehe ona we no uguthi gukuama koguo nikio ndirauga angikorwo nginya woe runi make sure no woya no athi we uria ungithi nginya ha ukioya mbeca icio na ni ndera uguo tu mundu uria wanaruta biacara iyo no ni mundu atoe biacara iyo arathi kwambia na ndari aruta ringi ni ingimwira kabambia na ciake 5,000 uthi o kahora tondu ahu ni maundu ni magarurukire riu to nginya uthi uhingure saluni physically to nginya thi kombore nyumba ugure njuiri na nduraya na andu icio macini no wambie nduka ona utakuhingura ukona customer aku uthiaga kurama utari na handu koguo ri niho ndauga atiriri no wambie na kiria wina kio ningi advice angikorwo ni advisable muno wambie na mbeca iria wina cio nini ugukira uthi bengi na uguo wagweta maundu mokite na magacenjia na he mundu ngore yake niwe no ihure biacara niwe niendete biacara no umane ati mundu ucio capital ndari na ndawe handu erigiriire ati no one mbeca cia kwambiriria biacara hihi kuringana na mahinda uria maikarite kwi biacara tungiruta kana mundu wothe angiruta atari na capital na hote kuona kindu ni kiuria kiega na kianyitana na hau ndatarira thutha-ini tondu ni mwenyewe ndanakona thina ucio bado ni mwenyewe ni ngiambia top kenda charge yakwa yari o capital ona ngioria kila mundu ona habara tungithi turia andu eri no magukugwetera capital wa tugwika atia tondu mundu wa biacara arambia ri no nginya ambie na no waigwa ni no nginya ru gwambia no charge nene ne capital haya riu ri ni tuga he biacara angikorwo wina zeal ya kwambia biacara no umenye uria kwambia no nyinyi to nginya tondu ni urigwa kuhingura nduka yakwa wendia njuiri wambie imwe kwa imwe na nduka iria endu boys ya mbeca nyingi no wambie haha thi fata ni kwambia na ni wega andu mamenye biacara fata ti haria wambia nona biacara fata ti haria wambia ta haria tari tono nginya wambie
biacara no nginya wambia iko ni uraigwa wina mwito wa biacara fata ni kwambia ti ho no ria wambiriria we ambiriria ti uria wambia ati wambia na nduka nene tondu no ngira andu aria mekite wega biacara no ngithikiria history ciao no wigue ni ndathikiria nginya history ya Equity makigweta tondu ndimegweta to ni partnership nao ugathikiriria ona ngithoma history yao haria mambirie na gatuka kamwe mambirie kuria gwito kangema mambirie na gakiothiki no ni mambia no ro hindi yo ri kuria mambirie na maofisi maigana ta manywahu na ringi matituraga nikio ndauga watho wa biacara fata ni kwambia gutimataga uria wambia koguo no uthure kwambia no nyinyi no kenine miaka 2 3 5 10 ukore ginya uria wendaga kwambia ginya aria mari role model aku ndo wa mahituka na kunene taru ni ndambirie na ithu twambirie na mugondo no tari witu ukendia ga float kene uguo ukonaga commission ugathi wecokaniriirie yangikorwo ndaugire nyambie na mugunda wakwa ona muthe ndigire ndambia no ndambirie na mugunda wene ngathiga hewa commission ngathire cokaniriirie ndecokaniriirie na nikio ndauga fata ni kwambia gutira mata no uria wambia fata wambia ndugakiie ningi tondu ntauga fata ni kwambia ni okuoho hia thiura nengeta kana hora nengeta ati tugire fata ni kwambia sio ugire fata ni kwambia ni ndinoga fata ni kwambia na njira iria yagiri akutheka ni ndu wa mwiroreri fata ndauga gutontora ni mbeu njithi aingi fata ni kwambia na wambie na njira iria yagiri ina legal way ndugakihuthie kindu kia mundu niguo reke turore horo wigi andu aria me biacara-ini na kindu gitagwo mental health ugima wa meciria mao na uguo tuko tukigweta horo wigi comparison na kaingi andu aria me biacara-ini ukoraga magia na stress magia na depression amwe tukaigwa na ni mareyuragire angi ni marecuriri ni maranyuire ndawa na rimwe ugakora yarehwo ni kuona ng'ani twambiririe nake biacara rita rimwe no yake thiete wega whereas mrendia o kindu kimwe nigwa ahuririirie yake no uri ungiorona no kugurira agurwo noguo ugakora ati mauta macio ni matuma meciria maku matuike makurwara ahuria biacara mangika ati matigirire ati ona kwaritoha ona kwaga guthi uria umarenda bado hakiri cia ucirie gosawa ne kiuria kiega wahu na ndireciria na beria nene ri affect ko ne maundu mau ri ona muno ti gukorwo wira ugithua na beria nene hena namba yo nini no iria nene ri irakorwo iranyitwo ni mau taru he mundu iriga gutangathwo either TV-ini kana ngatheti-ini ni eikia kundu ngorofa-ini na gatuga ni mundu ina mbeca naki no ndathoma history yo ri ni undu akoretwo thiini waguo agasturagwo na biacara kiundu gikaneneha na ni wega ni twagire andu we biacara-ini ri na niguo gwetete hau thutha ri thio ugithoma status ginya ya wira waku ugathoma na hinya atiriri maroni ni marahumia ndugetere makuhomie ati hatiri option ingi tiga kwiyuraga right tondu aiko uthomire tene ri he maundu maingi muno guthara nigetha taruga ungithoma tene na ndeherete sample ino taruga ungithoma already ni uracoka muhuko mwico wa mweri ukari handu awira naki ambia kunyihia muberethi waku wa kuruta na tuga atiriri ukunyihia atia gukat cost mbeca tige kuruta muno mbeca no nginya urute ri unyanyihie hau na tukiheana muhiano atiriri na ni ndagweta bado aiko nyumba uri haga ngirigana ri ungiona maundu maku matirathi wega ri nyumba ino no mugayane muri ri nona uri he 50 na uri he 50 na no ngiona nginya no ya 50 ni kurituhite because niguo kire maundu maingi ma social media wahu no woe nguo ciaku uthi nacio nyumba ucienderie kuo ndukareke indo iria cia kwihingiririo kuria nyumba ni kore mone kuri haruni ati nginya ni ciatahwo nona to ciatahwo nguo iria ni kore mone kuri harenti na ki nicio cikuridi maundu mariko koguo make sure na wahu biacara fatati haria uri to nginya indo cia kwenderia hau nduka-ini yorona thaici nie nyingiraga TikTok tuko ukona kuri andu mararara nginya TikTok live makiendia indo marendia nguo amendia iratu amendia indo ici ingi koguo nduke hatike
ndugakinye muico ukionaga make sure ni waria tene ni weria rais tene na wona biashara yaku ndirathi wega niguo sio ni muga wamberirie biashara miaka 10 mihituku and of course ni miaka 10 bado wario munini ndwakiri mukura tondu na thai ndukiri mukuru muno na riu ndiratwaririe Gen Z tondu na group nene muno itwiroragira haha irenda gukorwo kiambiriria biashara kana already mambiririe biashara na ntona makiyukiriria muno hakinya ni nginya social media horo wigi marketing TikTok ga makora me live ku makiaririria biashara makihurutira biashara ciao ogweciria ni maundu mariku kana ni maundu mariku hihi ungitara mundu munini waingira thini wa biashara. Okay, ogwo wauga andu anini ni maingirete biashara-ini no ngingira TikTok no wone ona Facebook ona kuria kungi ni mara embrace muno ni marona ona no mahote na ni maroka mageka ona wega gukira andu aria maturite biashara-ini na undu uria ona ni ba promotaga muno indo nyingi muno ni ngura online ngira mundu ndehera ona ta oni live ngamwira kanya makauga athi mundu redio wega ndehera haruiru akandehera no ru ni nyonaga challenges iria na ona ingenda kuhutia muno tondu taru ni ugukora ni he maundu maigana ona njikite ma customer service magutigirira ati customer ndenderia ni agacoka rucio na ni akarehe mundu ungi tondu ruru ingi ya biashara ni customer uyo wendia atuike ambassador waku customer uria wanyenderia gathimu gaka mundu ungi anjuria ndimwirire koguo no njuge mundu biashara-ini makiria muno andu anini ni wega amenye apart from gwetha new client kana customer mweru ni awaka uti muno na referrals referral I make sure customer yo enderia ni amutiriti wega muno na ni arehe customer ungi tari wahu ni ndakwiria kuria Top Care ni okohe kindu kindeithĩtie muno ni customer ni nyendeirie tondu acio ni ni moĩ na ni maranjirorera uria ni ndamatiritire ona ndenderie mundu uria ndamatiriti I am very sure haria andu 10 ni maguketa Top Care umuthi ri ni ndina mandu 5 no makandehera andu angi naye matana ndehera thaa ici ti kurega marega ringi ni time maga no aya 5 I am very sure ni makundehera andu angi makundehera andu angi niki tondu ni ndelivaga in time ni taito ne hena in time kwa wona ndakora kanya mu social media ri kanye muge tauni ri ndigwo ndagura umuthi thaa imwe ngagakinya rucio hwaina ni tauni nona wero weterere makaja we mzai ngoja mzai nona niko ni turenda twagura kindu online deliver in time twagura kindu online deliver kindu quality no ni ndigukionete nikio giki ni kuona ndo na mtandao-ini nduga kwa kindu kiria wandehera ri ni copy ni ngwe tondu tikwaria muno no ndikagura ri make sure customer no amutiritu wega muno ati esiria kindu ta kiu ringi nowe akugurira na wena maundu mau meri ni ukuona atiriri ukona customer maita meri customer mweru na customer uyu ru urarehwo ni ungi arafu customer wa referrals ri wa kurifaro ri ndakona hinya muno tondu ena trust nawe already koguo mwena ucio biashara ni huthaga muno gukira customer mweru biashara online irathia atia CEO biashara online ti njuru kuramata niki urendia na still ni huthitie wonjoria muno tondu tene ni turambia gutangatha Kameme TV tene cost of advertisement andu matingiteta mauge atiriri nigetha indo ciakwa imenyekane ri ndirari hagoro nigetha indo ciakwa imenyekane ndakwirire wahu umuthi na ciringi 300 ni uthondekete ni wena thimu yaku njega ni wote video no kame broadcast nginya kame boost economy ni andu aingi koguo social media ni njega tondu ni huthitie mundu tangihota guka guku gwa Kameme ku advertise akahota ku advertise indo ciake na ikamenyeka ni andu aingi o ta uria mundu uria bena icoka agiuka guku eke koguo no juga ni njega ungimihuthira ki biashara uria yagireire no mwena uyu ungimihuthira uria itagireire to njega onayo koguo ina miena iri good na tukirikiriria ngwenda waririe ahuri a biashara aria maraigua ni no biashara ni kuhinga ona twaritie maundu macio mothe ni ukore mundu na athikiriria ni ona kuhana uria kuhana ino biashara uria rirandwara ai okay ngirikiriria ni ngwira mundu wi biashara-ini
wa mbere uguo ndatarĩria nĩ wega kũrora status ya biacara arore biacara ũrĩa hana amenye kana mũiganano-inĩ kana mũharũrũka-inĩ kana mwambato-inĩ angĩkorwo wĩ mũikũrũko-inĩ ũmenye ũrĩa ũngĩhũra bureki ndũgathiĩ harĩa kĩandogwe tuga kũhũra bureki gũkũ ndĩragweta nĩ kũnyihia mũberethi wa kũruta mũno na angĩkorwo wĩ mũiganano-inĩ nĩ harĩa ngũkwĩraga biacara yaku ndĩrona baida nene nĩ wega twĩyũmie ũguo tondũ nĩguo gwĩkaire tondũ tũtihinga tũrothe tũinũke na igũrũ rĩa maũndũ mothe tũkĩhoke Ngai biacara-inĩ tondũ we nĩwe mwene indo ici ciothe tũragĩetha koguo nĩ ngenaga rĩrĩa tũgũka haha tũkaria andũ a biacara na angĩ makanyandĩkĩra makanjia nĩ marahambirie biacara magwĩkona ũguo na still nginya angĩ wahu makagĩra nginya mataro kũrĩa ofici-inĩ na makĩria mataro mũno ma ũigithia tondũ tarĩu niĩ nĩ ndĩrera nginya andũ arĩa maraigithia tarĩu wahu nĩ ngũkwĩra ndĩna thaĩrĩra nyingĩ njĩkĩrĩte tarĩu mũndũ oka na 500,000 for example kũgũra mũgũnda na rĩngĩ nĩ renti kũrĩa araikara nĩ araritũhĩrwo kũrĩha nĩ ndĩramũ-advise ngamwĩra atĩrĩrĩ handũ wothi na mbere kũrĩha renti rĩ wene 250 ndũrĩ na 500 he 250 wake kanyũmba kahũthũ hau icio 250 rĩ ngũhe kahinda karaihu ũrĩhage o kahora koguo he mbeca weherera nona koguo no njĩre mũndũ andũ a biacara onao mageria gwĩkĩra thaĩrĩra tarĩu mũndũ wendagia indo ũguo nguga indo ta matũreci indo ta kĩ icio no agerie nginya kwendia indo na installment ukira mũndũ thimũ no nĩ ndĩrendia ndĩna lipa mdogo no gerie nginya kũihia interest koguo nĩ wega tũcayanĩre mĩena yothe agũri endia macayanĩre tondũ bũrũri ũyũ nĩ witũ na tũtirĩ kũndũ kũngĩ ngĩrĩkĩrĩria nĩ wega ngĩcokerie ona andũ arĩa matũpromotaga ngatho na arĩa bado mathikagĩria mataro maya makwa na ũguo ndauga ũngĩenda gũka nginya kuona kĩrĩa ndiraga nakĩo mĩgũnda itũ nakĩ ũga kũrĩa ofici-inĩ citũ handũ ha gwĩtwo Rũirũ wahu we nĩwe wakinya harĩa Rũirũ hau hetagwo stage market nĩ stage ya reri wakinya hau ũrie Top Care nĩ ũkuona harĩa ĩrĩ na no wĩingĩre social media citũ ciothe Top Care Rats Kenya nginya website mĩena yothe twĩtaga Top Care Rats Kenya. Alright, asanti no he kĩũria gĩkũrĩtio haha na no nyende ũmũcokerie tondũ wĩna ndagĩka ĩmwe na ũyũ nĩ ũraugaga nĩ mũndũ introvert na ndũra mataragia mũno me biacara-inĩ no me biacara o ta ũrĩa wagweta nĩ gũbatara gũkorwo na rapport njega na clients no marĩrie wega acio no magũtobora atĩa he biacara nacio bado nĩ wega realize he biacara ĩrabatara no nginya warie biũ na he biacara ingĩ to nginya warie mũno tarũ cia mitandao koguo nĩ wega nginya ũgĩthura biacara ĩrĩa ũrenda kũrutĩra kũingĩra wayo rĩ wambe wĩmenye wĩ wa mwena personality yako angĩkorwo wĩ introvert ũmenye ndwĩka wega mũno biacara ĩrabatara kwario na angĩkorwo nĩ ũkũmĩhingũra gũkũbindwo wĩige mũndũ ũngĩ hau na he ngĩra ndĩrabatara mũndũ waragia mũno koguo ũgĩtua itua rĩa kũingĩra biacara rĩ no nginya personality ũmĩige mbere onayo bado nĩ factor na tũkamĩdiscuss hĩndĩ wengĩ. Thank you atũga andũ magũkinyĩra ta cio ngoragwo harĩa Rũirũ town handũ ha gwĩtwo Greek Towers na no hore namba ĩno 0708 000 999 0708 000 999 na rĩngĩ he mũndũ wahingũrĩra TV yake thaa ici niĩ njĩtagwo James Macharia CEO wa Top Care Rats Kenya social media ciakwa ciothe nginya TikTok Facebook nĩ James Macharia CEO Top Care. Asante sana Ngai akũrathime nĩ twakena na thiĩ na mbere na gũkũhe favor biacara-inĩ yaku. Thank you Mirari wa Kameme TV tuma na ihinda rĩega mũno na CEO James Macharia ngwĩhoka nĩ wathoma o kaũndũ na kau wathoma nĩ gakwendithĩria wega kĩrĩa wathũkũma ũreme gũkumia na gĩkarũma moko biacara yaku ĩthereme na twerwo tumbũre kũhotana ona rĩrĩa twona gũcingimanĩte twona ta gũtarĩ na ũtheri ndũgetĩkĩre kuraga biacara ĩyo yaku kũhĩtũkĩra ciugo cia kanua gaku umbũra ũhotani umbũra nĩ gũtherema na customers nĩ megũka nĩ njĩtagwo Wahu wa Karĩithi ndakwendithĩria ũtukũ mwega iroto njega niĩ tũgagĩcemania mũthenya wa rũciũ. Have a good night. Njĩtagwo Wahu wa Karĩithi.
TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Selenium inalinda immunity kama bouncer, na iko na vitamin B1. Unaingia shift leo, unatoka kesho na nguvu. Hewa yote, wet fry, dry fry, stew, koma, fuel ni pork, focus ni pork, boost ni pork. Jipatie power na Farmer's Choice Pork. Ni pork safi, life safi. Hii ndo generation imekataa kabisa kunyamaza. From governance, youth power and politics, the Gen Z Manifesto is where bold voices rise and honest conversations begin.